Our Deputy President, Rigathi wa Gachagua, our Governor, Kahigawa Mutahi, our Senator, Members of Parliament, Nyoba ya Muthuri Muthamaki Kariuki wa Kafue, Athamaki Wavishi Nene ya Kiama National, Members of the County Assembly, Adhulio the Akiama Kuma Counties Shito Shode, Iria Shiage Shwaini Idano, Shia Centro Idano, Nairobi, Nashia Rift Vare Inyanya, Koreage Koyo Gedere Meire, Mabiashara Ine, Namaweira Ine, Maitomode, Kanida, all protocols observed. Leto alea kwane Dongwaga Idhuma, National Chairman wa Kiama Kiama. Adhuridhai. Adhuridhai. Duduya National no irugame. Tanamba kurugamia. Duduya National Chairman Accountants na National Adhuria shio makome mirogo eri ne nana na niyo maimete counties shio shiode niyo matogoragi ya Kiama Kiama. The National Chairman na Muthuri ugwe to Muiru ASG na Kegoshi nwa Dudweo director. Thai, Montana ikarathi. Adhuria othe ya Kiama turugame oharia ture Muthuri wothe kuma Muthamaki idhuothe turugame. Adhuri thai. Adhuri thai. Ngai ni mwega. Na hede ciothe. Noguo niguo uri muhano wake ntugiikare thi. Ngwiciragia he Muthuri watubundithia Bibilia haha. Na ni atubundithagia Gikuyu director Kigoci. Kaingi athuri a kiama matihuraga ruhi. Nikio muiguire makiuga kirurumeri. Negumera mabe marurumeria athuri tururumerie. Athuri tururumerie. Joke ajitikirie tuhure ruhi rwega rwa Muthuri ucio gwitwo Kigoci tondu ni aruta wira mwega. Tumuhurire ruhi ithuothe. Asante sana. Nie ni ngoretwo ndi National Chairman kahinda kanene. Kiama ine kiama na Muthuri uria uhokomete ha Muthamaki ni wega njuge ambiriirie akirio Muthuri wa kiama kuma riria akirehirwo kiama ine ni ithe Kabue na mburi iria kirehagwo agicoka agikiambatira o uria Muthuri ambatagira no utungata-ini wake ni akoretwo e chairman wa mwaki itura riri ria Nyeri na ni acokire agitheremia kiama Nyeri na akitwara kiama nginya mwena wa Kirinyaga na ni njui ni arutire wira mwega. Ni acokire agithuguo ithue tutiugaga guthura mweshimiwa tondu ithue tutihuthira area ya kure mwemwe ithue tuhuthira kindu gitagwo consensus nigetha Dongwaga Idhuma gatuika National Chairman tikura ya ikagio emwe igere ithatu itagwo consensus ya kuga uyu ihinda riri niwe wagereire gutongoria kana ni mwaki kana ni county kana ni sub county kana ni national nigetha kiama gitikanagie na bara na gitikanaruwe kwoguo ni arehirwo ni Nyeri agituika chairman wa county atuika chairman wa county iyo ni mwaka wa 2013 niguo arehirwo ni Nyeri agituika chairman wa county nigetha atuike Muthamaki kiu ni gikiro kingi na nikio gikiro gia kana aratigitie gikiro kimwe kiria twaiga ni kia Maturanguru. Maturanguru ni Muthuri umwe witagwo Njathi wa kuria Mugunga ni aratigitie gikiro kiu
kiu nikio gia gatano na nikio kia muisho na riria muthuri ugwitagwo muthamaki kana kigocime kwaragia haha hatire mundu ono mwe ungihota kurugamia muthamaki akiaria kana director akiaria ni ngiaria muno athuria no madugamia athuri thai na nie ndiaragia muno ni gwenda kuga muthuri uyu riria athukirwo athugirwo atuike muthamaki akirehwo ndundu-ini o iria aturaga kuria headquarter itu undu uria wari wa magegania na tutonete mbere iyo ni ati Kariuki wa Kabwi arehirwo ni andu a Nyiri na karori ni mwe kurehwo na karori kurehwo na karori ni kuga atiriri muka mari othe handu harehwo ni athuri atatu mokire mari aingi magiuka na karori tukiuria mwakirehe Kariuki wa Kabwi na karori na rari wa ndundu ino meja ni ukuririkana uguo ucio ni former chairman wa kuria Nyandarua na acio aingi aingi mari o hau tugikiuria mwamurehe muri aingi uguo niki makiuga tondu kuria gwitu Nyiri tuorota kindu na ni twagithuga tungicoka tucoke na thutha tuge ni twaregwo tutiwe kuria tungicoka athuri thai andu a Nyiri matiwe kweherera moe gwika atia moe guthii na mbere tumahurire ruhi tondu ni mathugire muthuri wa bata muno njoke njuge nie muthuri uyu uhurukite wambere he was a very senior government official a civil servant na ni mwaigua riria aritaire 1998 I'm younger than him na nie ndari a senior civil servant I've also retired but I've borrowed heavily kuma kwi muthuri uyu tondu muthuri uyu ni turaigua ari mugi muno intelligent was very very intelligent and he was very knowledgeable but he was endowed with a lot of wisdom above all that he was very humble he was like my father and he is my father no major darifa major because you know and you know ati kugiagire thina this man as old as he was ahead of us aimaga Nyiri akahamba matatu akagora na ikuru na ki nyina akavuena uyu uguo na akiuma Nyiri agoka na bia ciake cia tigiti na bia cia irio kanitha ni ngwenda kuga muthuri uyu ndararĩ mũnyui wa njohi I want to attest to that ti atĩ njohi no tũkiuge no ndĩrenda kuga ona ingĩra kĩama-inĩ he lived maisha make ũrĩa mũndũ wa kanitha aikaraga maisha make niĩ ndĩ mũkathoreki kwoguo ndĩraria ũrĩa njũĩ muthuri uyu akiuma Nyiri agoka na tigiti wake agoka na mbia ciake cia kũrĩa he mũgĩkũyũ rĩ nĩ tũĩ okĩte gwitũ na ikuru tondũ ndĩkĩrĩ wa na ikuru njagĩrĩire kũmũnyita ũgeni no akanjĩra chairman ũngĩngũrĩra irio kana ũndĩhĩre tigiti andũ nĩ makaiga nĩ kũhaka wekaga atĩa wahakaga no ndoka gũkwĩra ciugo ici na ici na ici tondũ rũrĩrĩ rũngĩkora ithuĩ tũkaiga rũrĩrĩ rwarĩ moko-inĩ ma ndũng'oaga ithuma athuri thai and I will live to that rũrĩrĩ rũtikũra rwĩ moko-inĩ makwa ndĩ national chairman wa kĩama kĩama na aheshimiwa our deputy president na inyue aheshimiwa othe arĩa me national assembly county assembly
na Senate. Ithuĩ twĩ rũrĩrĩ nĩ tũciraga. And we do that. Na tũciraga ũrĩa kwagĩrĩire with fairness, being truthful, and with a lot of justice. Nĩ tũmenyaga rĩrĩa tũragerio njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na rĩrĩa tũtaragerio njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na nĩ tũmenyaga njĩra ciitũ cia kũgera, cia gũkinyĩra andũ aitũ. Senator, mũikaraga mũoyo ũguo. Ithuĩ nĩ tũĩ njĩra iria tũkinyagĩra andũ kĩ? Aitũ. Na ithuĩ tũtikorwo na mbara, ithuĩ tũtirũaga na thirikari, na tũtirũaga na kanitha. No rĩrĩa tuona maũndũ ma rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, maũndũ ma Mount Kenya matiratwarithio ũrĩa kũrĩ. Na tugaga ihenya rĩa mũthuri nĩ gwĩka atĩa? Ihenya rĩa mũthuri nĩ gwĩka atĩa? Athuri arĩa tũtungatĩtwo na nyũmba ya mũthuri ũyũ nginya the extended family ndagĩtarĩ Kabuĩ mũtũre, nĩ nderorera mbica yanyu nginya ciana cianyu. And you don't need to say more. I read this, ga understand mũthuri nĩ wa mũthemba ũrĩkũ tũratũraga nake. I have come to your home so many times. I'm a witness. He has been very, very good and friendly to the extended family. Nĩ mũrona ciana cia mũthuri ũcio nĩ thomu, grandchildren nĩ thomu na nĩ igũthoma, tondũ maũndũ maingĩ matigarĩire gĩthomo-inĩ. Athuri thai, nyũmba itũ thai, rũrĩrĩ thai. Mũthuri ũyũ etagwo ndagĩtarĩ Mugo, andũ aingĩ nĩwe monaga, is the National Deputy Chairman 1. Nĩ kũrĩ National Deputy Chairman 2, nĩ arũgame aimĩte Kĩambu, kĩama gĩkorwo kĩrũgamĩrĩirwo wega. Ngwenda gũcokia ngatho, nĩkĩo mũthuri ũcio anguhĩrĩria, nĩ ũndũ wa ũtana wa our Deputy President. Hemeno yothe, na wega ũyũ wothe mũrona wĩ gũkũ na andũ tũtũire nao akuma wabici yake nĩ ũtana wake. Na message twamĩtũmire immediately twaheirwo message Kariuki wa Kabuĩ mũthamaki witũ twendete nĩ ahurũka. So we kept him informed, nake agĩtwĩra rĩu nĩ ũhoro nĩ wakinya, but now you can see the result. Nĩ mũrĩ akenu? Nĩ atũnyitĩrĩire mũno. Ndĩrerwo mũthuri ũyũ nĩ anjathaga mũno, nĩ njugire niĩ nĩ njathagwo hanini na nĩ njĩtĩkĩrĩte. Ndĩrerwo mũhũrĩre Deputy President rũhĩ rwega. Moja, mbili, tatu, asanti, asanti. Tumefurahi na tumeshukuru. Thank you. Asanti sana kanisa kwa hiyo nafasi. Pole nitwaikara hanini. No, ni thengiũ nĩ ihinda rĩu matũhe. Thank you very much. Nĩtwakena na ithuĩ nĩ tondũ wa gũthiĩ ihinda rĩu wega na nĩ mwakĩhũthĩra ihinda rĩanyu wega. Ngai wa muoyo amuonekanĩre. Tũkũingĩra thĩinĩ wa gũthoma mathoma, nĩ ithoma rĩmwe nĩgetha tũthiĩ na mbere. Bwana asifiwe. Mwathani rogocwo. Bwana asifiwe. Ni ndĩrathoma njĩtagwo Isaac Kega wa Mwangi. Jesu nĩ mwathani na nĩ arĩithĩtie ngoro yakwa. Tũgũthoma thĩinĩ wa Ahibirania chapter 9, Hebrews chapter 9, thome verse 27 and 28. Ahibirania kenda mũhari wa 27 and 28. Na ta ũrĩa gũtuĩtwo atĩ andũ makue gĩkuũ o kĩmwe, na thutha ũcio matuĩrwo ciira-rĩ, ũguo no taguo Kristo nake, tondũ nĩ arĩkĩtie kũrutwo arĩ wa igongona ihinda rĩmwe, nĩgetha akue mehia ma andũ aingĩ, nĩ agacoka kuoneka ihinda rĩa kerĩ gũtarĩ na mehia, nĩguo akahonokie andũ arĩa mamwetagĩrĩra. Mwathani arathime ithoma rĩa mbuku yake theru, rĩtwa rĩake rĩgocagwo tene na tene.
Thank you very much. Togo the ikinyare urege, negohoya, reu kanitha. Adothe twitikire kurugama nigetha tugoce mwathani na nyimbo igiri tu nigetha tucoke tuigue kiugo kia Ngai. Thutha wa nduma yothe nikugeaga utheri kirero nigia utuko rucine gukagia thutha wa nduma yothe nikugeaga utheri kirero nigia utuko rucine gukagia gikeno era yare othe athingu marigiririo mao na miturire yao na ikagiri thutha wa nduma yothe nikugiaga utheri na nigia utuko rucine gukagia gikeno iraiera yare othe athingu marigiririo mao na miturire ino ikagiri mirothi yerirwe ria na niari ikiigua guoya tondu niari muthingu maithoini ma Jehova kendo irira dosha gora yakwa nisinya hotire na matiga wa jara gerio hajira gatere mode meke kaga ibonyane wega igoro igoro Wegai, wegai, wekaga, mageganya. Uyorete inya. Namana nikyo golo yakwa. Iyo ire. Ege keno, nikune, nyande nawe, wimudu. Ire ugo. Ashya them, Ashya we kaga,
mania uyurite ya namana nekyo golo yakwa iyo ire